Mutito-ini wa Aberdares niguo ukoragwo wi kihumo kia njũĩ nyingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, na kambuni imwe cia utambia wa maĩ ta Gatamathi nĩkuo irutaga maĩ. Na kuona imwe cia njũĩ nĩ ciambĩtie kũhũa, rĩu kambuni ya Gatamathi ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya Equity nĩ ciambĩrĩirie tabarĩra ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ, gũkũ mĩtĩ ĩngĩ ĩkĩheanwo kũrĩ mũingĩ. Tondũ thirikari ona yaheana directive ya kũhanda bilioni 15,000, it is our responsibility gutigirira ati ithuĩ Kenyans nĩ twahanda mĩtĩ mĩingĩ as an individual, as institutions. Itĩna rĩa mbere mũbango-inĩ ũyũ mahandĩte mĩtĩ ĩtanyihĩire 10,000. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Gatamathi ugĩte maheanĩte maĩ gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ igana, gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Charles Muriuki agĩtarĩria mamwe ma moritũ marĩa kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩgerera, ta ũici wa mita cia maĩ hamwe na andũ gwĩtambĩria maĩ na njĩra cia ngungo. Ũici wa maĩ rĩ ndũngĩaga tondũ still our non-revenue water rĩ ĩkĩrwo igũrũ tondũ is around 50. No na rĩu 50 maĩ macio nĩ marora. No 50 ni turahota ku account and we are fighting for it for twina program tuhete ya miaka 3. Gũkĩrĩ ũguo maabitha ũgitĩri manyitanĩire na rũhonge rwa mũtitũ na marĩa matũrigicĩirie nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mĩtitũ nĩ yagitĩrwo. Mangia embrace ũguo ithuothe these mĩtitũ maĩ nĩ megũcokora materie tene tondũ ngithĩta rĩu intake ĩrĩa ngũrũ hatu intake ĩrĩa njerũ ya Gatangũ ĩrĩa ngũrũ igikiro 1968 mutito wari intact anoke matekire treatment works no riu ni undu ora maundu mathukire mititu ikianango muno ni andu turabidikire waka intake ingi ikuhota kweheria mahuti macio mothe tugicoka gwikira ndawa. Aria maratema mĩtĩ he mũtaratara tuheanĩte na macibũ maitũ nĩ makoragwo na mũtaratara ũcio wa kũnengera mũndũ marũa on deserving. No he mĩtĩ tutaheanaga marũa, mĩtĩ ta ya red cedar, mũtĩ ũcio nĩ ũroneka ta ũngĩtuĩka extinct, koguo mũtĩ ũcio nĩ wagiririo kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.